Amukira ngeithi ciakwa miaraho ino ya umuthi ni thaa 7 cia miaraho ni mohoro gitao guku gwa ceceni ya Kameme TV twatigaria muthenya umwe tu tukorwo tukiinikiriria mweri wa mugetho tukorwo tukiingira mweri wa kihu ni gikeno kinene gukorwo gikunyita ugeni na gukumenyithia maria marathie na mbere na gukunuka thiini wa ituri tiganite cia bururi uyu nie gikunyita ugeni jitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tukiambiriria na ripoti to ya mbere ni ati arimi ni mambitie guteta makiuga ati kwahota gukorwo mawatho meru mauramati wa kahua na ni mekuhinyiriria handu ha kumateithiriria uria mangireshiragia. Tuna mwandiki witu Wainaina wa Keri kuma kaunti-ini iyo ya Kirinyaga na ni araniirie na amwe a atongoria ya nigetha gukimenya mateta maya magikinyite ku. Wainaina wa Kiarie ni njui ni uragituigua tumenyithie maundu makinyite ha megie mateta maya ma kahua. Toguo wakiuga Gathoni wa Ng'ang'a ndiakomukira na njira njega na kwa ihinda riri ngirugamite itũra-inĩ rĩa gwa Kĩaga nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na otoguo agĩkorwo gĩtaria gũkĩrĩ nĩ ndeto ikĩrehete warĩ mwari gũkiumana na mendekithia marĩa makĩrĩga gũkĩrehwo kaunti-inĩ ĩno nĩ CS Munya ĩrĩa agĩkoragwo icera-inĩ. Wakĩigua arĩmi magĩkiuga haha ningĩ tũtirakĩiguithĩka wega haha maũndũ mahota gwĩthũka gũkĩringana na maũndũ marĩa maragĩkorwo magĩkĩhutĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ gũgĩcokio gwa bodi ya kahua ĩrĩa gĩtagwo coffee board na nĩkĩo ndĩrakĩenda tũkĩnyitanĩre na mheshimiwa wa Mbugua Mũnene nĩwe mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Hihi agĩtũtarĩria hihi nĩ aragĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo agĩkĩendekithia proposal iria cia CS Munya iria agĩkoragwo injega. Hihi mheshimiwa ngũkĩenda ũgĩkuhĩrĩria oro haha hihi gũkĩrĩ na mendekithia maya rĩngĩ mahota gũkĩguna Wanjiku kana marĩa arakiuga nĩ egwĩtwarwo hathara. Hihi nĩkĩ kĩega gũkĩrĩ mendekithia maya ma CS Munya? Mbere nĩ kwĩra ikaria Kirinyaga gatagatĩ ati na arĩa marĩ mamuno kahua nĩ ati mawatho wa proposed nĩ mawatho mega ndi marorete na nĩ mawatho mega na kuku ni kuna tofauti kidogo ta percentage ya tea board ya coffee board kuno nĩ tũgũthondeka no nĩ mawatho mega na nĩ mawatho ma gũcokia ũrĩmi wa kahua kũrĩa warĩ o tou tũrang'ang'anire na ndaye mũbari wa mbere na mawatho ma macani ona maya ma kahua nĩ mega na makoro makĩmboka kana makoro makĩnjĩtĩkia atĩ ndĩngĩmatwarithia ũru. Koguo mawatho macio nĩ mega na kũrĩa kũnini mate mega moka mbunge tũgũthondeka. Koguo ĩno nĩ proposed kana marĩa maratuĩka proposed kana marĩa maratanywo no macokaga mũico wa ũhoro gũka mbunge na kũu kũrĩa gwakwo na tũmũtete wega na tũkorwo tũkaina arĩmi a kahua na nginya anene a society kũrĩa gwakorwo gũtegũthiĩ wega nĩ tũgathondeka. Mheshimiwa thothaitĩ nyingĩ gĩkoretwo cikĩrĩ na thĩna mũnene gwakora ũrũgamĩrĩri wacio ndũrathiĩ na mbere na njĩra njega. Kiumia gĩkĩ nĩ tuonete thothaitĩ cigana kaunti-inĩ ya Kenya gĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩruta bodi irarũgamagĩrĩra. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa nĩ atĩ ũgũthurwo ta board member nĩ wega gũkorwo na mũndũ ena ũigĩrĩrĩki na mũndũ aratwarithia andũ kwagĩrĩire na mũndũ atarabutia indo cia mũingĩ na tondũ nĩ democracy ũgĩkorwo andũ matirakwenda ũiganĩra na ndũgatirwo gĩtwara andũ arĩa magũthurire igoti-inĩ tondũ nĩ weherio. Kuna angĩ megũka na matwari site ũrĩa yagĩrĩire. Koguo tafadhali na arĩmi a kahua ndĩmere matetĩkĩre cia cinge thĩinĩ wa kahua mathure atongoria arĩa magĩrĩire na nĩguo ũrĩmi ũyũ ũtuĩke wa kũgacĩra na mũrĩmi wa kahua tuĩke mũndũ wa kuona kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Kĩu no kĩo wendi wakwa nĩ ta mũmbunge wa Kirinyaga Central arĩmi a kahua mbeca icoke mũhuko na bau takuwa ngũkorwo nao na nĩngũmatetera nginya baada mekwenda tũkinye. Hihi mheshimiwa tũtanakĩrĩkĩria gũkĩrĩ na arĩa marakiuga rĩngĩ matirakĩona tabarĩra cia ũthii wa na mbere igĩthiĩ na mbere rĩngĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kana ona kaunti ya Kirinyaga gũkiuma kwĩ mũtongoria wa bũrũri. Hihi ndeto nĩ mũrakorwo mũkĩmĩoya na njĩra ĩhana atĩa? Mbere kuga atĩ gũtirĩ na ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Kirinyaga kaunti na mũno mũno njaria ũhoro wa Kirinyaga Central wakwa nĩ mũndũ agĩkorwo akĩbenania na ona mũndũ atarona andũ mũmũ no ebutabutie egue kwĩna rami. Ta rĩu gĩcigo gĩa Kirinyaga gatagatĩ gũtĩ barabara ĩte na rami na ĩrĩa ĩtarĩ na rami ya national government gũtĩ barabara ĩte tendered nginya ĩno ya mũico ya kuma Kari-inĩ gũthiĩ Kangeita nĩ rekĩrwo nĩ advertiserwo ona nĩ gũkĩrwo rami mwerũ. Koguo nĩ tuonete rami. Gĩcigo gĩa Kirinyaga gatagatĩ nĩ tuonete thitima. Ngĩthurwo nĩ kũrugĩ mũtahe na thitima
na thaici kugera thirikari ya president tondu ona ndathuro thia krobegwe president na thirikari ya executive ni ndina mamba 2022 gutekundu teko ukinyete thitima na thaici almost we are over 85% Kenya Central na thitima so ke project ingene muno na ni ambiriirie ni ya mai my worth 1.2 billion national government na maru mamutituini wa Mount Kenya mokire ya Kirogoya moke Gakoigo macoke moke ya Jegasi na mathiete Aya ucio ni wainaina wa kiaria githina mbere na gugituhungira mateta ma arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga na ni gukorwa gituhinyiria ripoti iyo thini wa mohoro maria meguthina mbere na kurumirira ceceni-ini ino. Minister wa mai Cecily Kariuki na murunawe wa maria maturigiceirie ni mekinyete igongona-ini ria gukungwira miaka 100 ria dini ya kurinu guku bururi-ini na riria rihumbitwo riri ni uhandi wa miti mwena wa Arboretum guku kaunti ya Nairobi. Igongona riri ni hindi rirathi na mbere na riu ndirenda tukorwo tugithie mwekwe nginya kuria igongona riri ragitafanirio mwena wa Arboretum guku kaunti-ini ya Nairobi tugithikiririe maria marakiariririo ihinda-ini riri. Ngaiya rogosho. Sasa yangu itakuwa ni fupi sana manake tumezungumza kwa muda. Leo ilikuwa ni siku ya kufanya kazi na tumefanya kazi. Tumeanzisha mkondo huu wa siku 100 ya kupanda miti 1,000,000. La kwanza ni kuwaletea salamu na pongezi mingi sana kutoka rais wetu Uhuru Kenyatta. Umepokea? Kama sio yeye hatungekuwa hapa. Najua Secretary General na nakupongeza, ulinipatia mimi hiyo pongezi, lakini hiyo sio yangu sana na sio ya CCF. Mnajua hapa ni kama bedroom yake, ni hapa hata anatusikia hapa. Na ni kweli sana Secretary General vile ulisema kwamba, na dadangu ata confirm hiyo. Sisi baraza la mawaziri tulijaribu kupata kakona kidogo hapa ya kupanda miti, lakini tukaambiwa haiwezekani. Nyinyi mtafute msitu mwingine, na tukaenda huko mbali Ngong Hills, tuko na kona yetu huko. Kwa hivyo ni rais mwenyewe ambaye amesema tuwapatie nyinyi the Akorino fraternity, tuwapatie ile nafasi kidogo imebaki, ndio mpande miti leo. Nimesikia pia hiyo maombi na dada yangu amethibitisha pia kwamba because leo tumepanda. Haya ucio ni minister wa maria maturigiceirie Keriako Tobiko ari igongona-ini ria dini ya Kurino magikungwira miaka 100 ria dini ino. Haya tugicenjia gia tuthie mwekwe kuria kiheri kia ateti a kiama kia Jubilee ni matanyitwo gwikinyia kana ni mekinyitie wadi-ini ya London county ya Naikuru niguo kuhurira kampeni muhuraniri wa giturwa kia wadi ino na tigiti wa kiama kia Jubilee. Ndenda tukorwo tugithie mwekwe nginya county-ini ino ya Naikuru kuria ndirero ihinda-ini riri mubunge wa Kieni Kanini Kega nwo uraria ihinda-ini riri. Mbunge wenu huyu ni rafiki yetu sana na tumeshirikiana na yeye kila wakati, kwa sababu mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Kila wakati ako kule kwa ofisi kusema maneno ya hapa constituency ili tuwe na maendeleo. Ya mwisho kwa sababu hatuwezi leo, tumesema leo ni kuhakikisha kwamba Josh ambaye ako hapa ameingia kule ndani. Tunataka kutoa ilani kwa wale ambao wanapiga BBI lakini wanapinga usiku, lakini mchana wanajitokeza wanaanza kusema BBI si baya. Tunataka kumueleza naibu wa rais, kwa sababu yeye ndiye ako na hiyo gang, aache kujificha, ajitokeze, alidi ile timu inaitwa ya no, ili wakati tutakuwa na referendum
tutamshida asubuhi na wakati tutamshida kwa referendum. Hiyo maneno ndio pia itakuwa 2022 ama namna gani? Nataka munionyeshe kwa mkono kwamba muko nyuma ya rais, muko nyuma ya Raila Odinga, tuko nyuma ya handshake. Nataka munionyeshe kwa mkono. Asanteni sana. Ya mwisho nikimalizia, nataka mtuhakikishie kwamba tarehe 4 mutakuwa ngangari, mutarida kula zetu. Tuhakikishe kwamba Josh ako wapi? Josh, tunataka tarehe 4 ama wiki hiyo itakayofuata aingie kule bungeni, abebe Biblia, aseme mimi kama Josh na hapa kuwa MCA wa London Ward kwa kipindi ambacho kimebaki, ama namna gani? Kwa hayo mengi machache sitaki kupitisha hapo. Nasema tu naomba salamu, nikirudi kule Mlima Kenya niende niwasalimie, niwaambie muko nyuma ya handshake. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana bwana chairman. Huyu ndio chairman ya bajeti ya bunge. Ile pesa yote naletwa hapa, huyu ndiye anatupatia. Si anafanya kazi mzuri? Asante sana. Wacha tuite bwana kamanda. Aya, uguo niguo maundu maragithie na mbere ni atongoria matiganite kuma kiama kia Jubilee aria marakinyita mbaru uria urahuranira giturwa kia ward gukorwo ari MCA wa dine ya London County-ini ya Naikuru, na oni thutha woria wari MCA wa mwena ucio Sami Bogwa kuhuruka mwaka muthiru mweri wa 11, na nitwakirikia kuona kanini kega kimuhurira ndebe undu mwe na kuria muingi wa mwena ucio kurwo kinyita mbaru ripoti ya BBI. Iyo ni mwe ya ripoti tugugithie na mbere na gukunganiria na tugukorwo tugikurehera thiini wa mohoro maitu ma matura-ini ona thiini wa mutamburuko witu wa mohoro. Tukiuma kaunti-ini ya Naikuru tuthi kaunti-ini ya Nyandarua kuria atongoria kaunti-ini no ni moritio kugia na ngwataniro njega iria ikumahotithia gutungatira muingi na njira iria yagirire. Ritana riri rikitio ni gikundi kia atumia kuma kaunti-ini iyo. Atumia aya ningi ni moritia governor wa mwena ucio Francis Kameme gukorwo muharini wa mbere gutigirira kuri na urumwe gatagati-ini kao. Gukoretwo na haro nyingi muno kaunti-ini ya Nyandarua na ni turarigwo ni kigwathire, no ni turahoya Ngai na ni tuturitie maru ni undu wa kaunti ino itu ya Nyandarua. Mheshimiwa governor ni twendete mami mwega, ni twendete kiaraho na acio angi othe ma MCA na aria twathurire othe ni tumwendete na nikio twamuheire wigiririki ucio. No ni turarigwo atiriri ciana citu iria ciramurorera TV-ini ri cigucoka cikobie mituko iriku. Tafadhalini Mheshimiwa governor, ruta wira wa governor. Ureke assembly twarithio na mbere ni aria maratwarithia na mbere. MCA ni twamutumire. Mumenye kageri no tukamugera. Mundu uria uraruta wira no turamurora. Mundu uria utaruta wira no turarora. Tungienda thayu. Ngihoya governor witu manyitane na mami mwega nigetha ciana nacio cikare cire njega nacio ne gikeno thiini wa Nyandarua. Ni twahoya thayu thiini wa Nyandarua kuma kuri atongoria othe, kuma kuri MCAs nginya kuri governor, nigetha manyitana othe ri Nyandarua twote guthi rugendo twi hamwe ithuothe. Twahoya governor witu wi muthuri mwega wa kiama tumwendete, ndakuhoya utuike wa kuiguithania Nyandarua itu, moranirie na mami mwega nigetha na ithuĩ ciana tucokwo ni thayu. Ameni. Kihitaitano kia haulo no kirathie na mbere ceceni-ini ciothe cia Media Max kuria muthe ahotania na matugiro na fikifiki muthemba wa TVS hamwe na iheo ingi. Eunice Mubi, Geoffrey Geshimo Mwangi, Paul Kenyua nio mehotanire fikifiki riri, nake Francis Kanyi kuma Nyahururu atugirwo na fikifiki, fridge, riko ya kuruga, thimu na TV iria ehotanire draw-ini ya ciumia igiri. Kihitaitano giki no kirathie na mbere, ahotani angi magitanywo gutugwo muthi wa Jumamothi kiumia giukite. Aha ni jawa DSM Place Kijabe Street, afisi ya Kameme FM na Kameme TV. Na goko niko kwa Media Max na de haha
ni undu wa hau low aya nio maingirite thoko hau low makegurira nduthi na ni turi mundu wi haria ni ndiroka nguonie mundu wathie na 5 items uguo nita kuharia nduka ya hau low no tukire na indo twina my sister hawe mwega ni kwega muno uhoro waku ni mwega biu umete ku nyumete Karatina mwena wa Gathugu riu niwe mwene nduthi ni mwene nduthi no nekerire bidi ya 2924 2924 ogona wandikirwo message ate bid yaku ni unique riu we wetere message wengi yakwirwo ati weterere riu thimu na werwo yaku ni oyo bid ucoke ringi. My brother, habari ya wewe? Mzuri sana. Bana atia? Utena uru. Ndagwa atia? Paulo Kenywa. Paulo Kenywa kumako. Kirogo ya pandu beto Kimande. Kimande. Riu niwe mwene nduthi ino riu. No nduthi ni yako eno. Wekerire bid iriku? 2265. Okuruta wera uriku na nduthi ino riu. Ino niguo ngumenyera kuthi kuruta. Wewe na wera muingi gukua irima na transport. My brother, jambo. Nzuri sana. Nijetagwo Geoffrey Gicuhi. Kumako. Kuma Mwihoko. Mwihoko. Yeah. All right. Urutaga wera uriku? Ndutaga wira wa fundi wa ngari. Fundi wa ngari. Kana nio maengineer thikũ ici. Niguo. Yeah. Riu no uhota gutura? Ino no hota gutura. Ndegikurema. Ona nitacio ndambĩrĩirie nacio gutura. Ũguo nĩ kuga mũciĩ warĩ mbũri ndũngĩaga bibi. Riu ino tondu ni ngari riu ukuruta wira uriku nayo? Riu nĩ rĩnginyagĩria wateja na njĩra ya naihenya. No riu ndenda gukuonia mundu wi haha ugegetie andu na ti ungi niwe uyu. Indo ici ciothe urona haha ni ciake wiki kiumbe na kido na ya item ya muico agurire muthenya wa Thursday hwaini githĩ tiguo. My brother witagwo atia? Njitagwo Francis Furigo Kanyi. Nie witikie kana urege na no ngwenda witikie tondu mwene haha indo ici acigurite in a span of 2 weeks. Thimo, TV, riko, friji na riu ena nduthi. Riu ugukinya hau Ndigitekera. Ana ndaigua uru muno ndaigua ngari ni athie Komarok. Ogwenda tuciikire ciothe ngari ni tuthie nacio. Ngai twakurathime na gwike wega. Tucemanie muthenya wa Saturday. Ngekunengera nduthi, ngekunengera pickup. How low can you go? Haya, tuthi na mbere. Aini hamwe na athaki a mithako ya ngerekano kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokite hamwe niguo gwetha mutaratara wa uria mekunyitanira na gukuria taranda cia kaunti ino. Aini aya maritio hindi ya igongona ria kuhoya kirathimo riria riratongoretio ni athuri a kiama kia makaunti-ini ino kuria moritio kugia na urumwe uria unginyita itemi hari kwambatiria ngumo ya kaunti ya Kirinyaga. Nao magitikira gwithii ukiruta wira manyitanire ta ciana cia nyina umwe andu mena thayo na andu mendanite na twakimoria makihoya Ngai muno magie ugi tondu mundu uri ugi ndoraga mundu uri ugi ni ahota guthemana na maundu maria mothe moru waigua ni hari mugiro kaweherera tondu ungithie mugaru na mugiro ni uthahaga kindu kibata ta andu magicokanirira na makamenyana me kindu kimwe hari andu tuonagira TV-ini na ni Kirinyaga tutiramenyaga muthe twacemania nao one on one na tukumahoera kirathimo muno kuma kuri athuri aya tumahoere kirathimo na ni mahoerwo wendani urumwe na uiguithanio. Gitumi ya kwa kuhoya kirathimo ni ati ni gucokia makinya maitora mucii na irathimo ciothe ri ciumaga na mucii no ngia gutia muciari waku ri ona kuri rathi gwetha kana kwimathira ri ndungiona wega ona umwe nikio turaugire twamba wa Kirinyaga twambe turathimwo tucoke tuonie andu aitu uria twikaga na niguo ri kumatumbuiza na nyimbo na mithako ya ngerekano ugwiraga ngima yuma mutu-ini nona na iko ngima yuma mutu-ini ri ithuĩ nĩ ithuĩ mutu ngima itu igakorwa no nginya twethe ni amakoma kuri ithuĩ na nikio turauga ati turenda we want to lead from the front nigetha yangi maturumire and we be even a good example to other counties and even to other talents elsewhere. Unginyitana uguo tungicoko haria hariho
mboco yagwa thĩ tukenyũrana na wega makĩria nĩ gũtuĩka atĩ mũteti na ndĩmete ateti nĩ matige gũtuĩka ateti nĩ matuĩke atongoria nĩ ũndũ mũteti nĩ gũteta atetaga gũteta mutige kwirira yuthi wira mutari ni turenda gutiga andu mabiana tatu twina cioneki nene muno gukorwo na studio gukorwo na talent academy na ni twi maundu acu mothe ni megukinyanira nikio tukite hamwe ta artist a Kirinyaga nigetha tuone kana hihi no turagire mundu ucio ungi nda kana no tuhote guthwa mundu ucio ungi haria atangihota gwithwa mundu igaga thwa guthwe tuthwane. Tũgĩthiĩ na mbere onjoria a mũgũka kaunti-inĩ ya Embu nĩ mathugundĩte njĩra itiganĩte cia gũthaitĩra mĩtino ya barabara na ĩrĩa kaingĩ yumanaga na ngari cia ũkui wa mĩraa kumana na ũrĩa iratwarithio na thibindi ya igũrũ mũno. Ũndũ ũyũ ũhithũrĩtio hĩndĩ ya icera rĩa mwandĩki mũtabarĩri wa ũrĩmi Anyaga thoko-inĩ ya Mbeere South na ũrĩa ugĩte thibindi ya ngari ici ikoretwo icũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ barabara-inĩ ino cia mwena ũyũ. Hamwe na mawatho marĩa mekĩranĩirwo nĩ gũkorwo ngari ici itigakĩragie thibindi ya kilomita 100 harĩ ithaa na arĩa marĩnyitĩkanaga maikĩrĩtie thibindi ĩno nĩ marĩkoragwo magĩtacũkirio ikinya irũmu rĩa kĩwatho. Tulikubaliana mambo mawili makali. One, every driver in this county, whether anatoka Ukambani, anatoka Meru, anatoka wapi, spindi yake kutoka hapa kwenda mpaka karibu mpaka kwa super highway ni kilomita 80 mpaka 100. That will be the maximum. Ukipita hiyo tulikubaliana mtashikwa. I like the fact that we already organized. Let us have we had an incident, I think it was in 2018. Mtoto mdogo aligongwa na probox kwa barabara hapa Muraro, which was a very sad thing. If we can't protect our future, then what are we doing? So even I think you are the one who's organizing the transporters. We have to really work on, us working in a regulated manner, and also through the union chair we have to keep track and also working with the relevant agencies, the NTSAs and the like. We have to ensure that road safety and also for users as well, even as we carry on our trade, we need to ensure that we will not harm our children. We will not harm our children as we carry on our trade. Waendeshaji wa transporters wao wale wanasafirisha mgoka wamekaa chini, wamesema speed governor yao wapunguze kati ya kilomita 180 hadi 100. Pia sisi tuweke regulation, tuweke nini speed governor. Na pia chairman, kitu ambao natakana pia muangalie katika especially the transporter ni mzigo vile mnapandisha kwenda juu. We have been having a complaint kutoka kwa Kenya Power. Kuna hii marori, especially the marori na cantas zinaweka mzigo juu zaidi. So wakati zinateremuka kuanzia Muraru kutoka Embu zikielekea Mombasa, huwa zinakuwa na hiyo zinaadiri, zinakata waya za stima. Ona kĩondo kĩngĩambwo nĩ gĩtirihagwo hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma mĩaraho ya ũmũthĩ. Mohoro Gĩtaũ ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega thĩinĩ wa ibindi iria irathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ceceni-inĩ ngũrani ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Tindia thayũ. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Tukĩrĩithĩria ciana hau kabere. Ikinya nĩ rĩmwe na kuna.
Ikinya nĩ rĩmwe na kuna. O mũthenya wa kiumia thaa 10 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa Mwiroreri nĩ ndakugeithia njĩtagwo Wakabura Joseph niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811 *502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 *5